Ndena cunjĩ ũngĩ wĩtagwo Ruth Odinga. Ruth Odinga nĩ cunjĩ wakwa bado na akoretwo cunjĩ wa Kenyans kuma rĩrĩa twambirie kũmuona mũndũ ũcio nĩ mũra na Ruth mũtiũrĩirwo Ruth Ngai nĩ atĩkire time kũmũmba ũcio njigua ngwĩciria igua atarĩ kĩndũ kĩmũrũmĩrĩire Ngai Ruth Odinga Ngai ona angĩthiĩ handũ haracekwo no aborwo oneke tarĩ indo ahithĩ Ruth Odinga no wecirie nĩ indo ahithĩte Ngai na nĩ natural ti kũhuhĩra tondũ ndamũrora maita occasion-inĩ ta 4 no the same na ndahĩnjaga Ngai nake mũthuri wake arokire na ndume arakinyire mathiko-inĩ na ndume ngwĩciria agũrire kwa Nyokabi kwa Nyokabi mũndũ nĩ eragwo no ũthiĩ na Nyokabi nĩ ahenagia andũ te no ũthiĩ na handũ harĩa ũkwenda ĩrarĩ signal ya kuonania mũrigo ũcio mũronire rĩ nĩ eigagĩrĩra ho aokire na ndume ya kuonania eigagĩrĩra no nĩronire Ruthu arorotaga andũ na thutha the distance from the head to the tail is 1 kilometer per hour. Ona andũ nĩ ũruona ũguo Wakarete ucio ona guthima wega nguo yake ri ni mutume nguo na mbathia because you use a curtain. But she's beautiful. Very beautiful woman. Gorgeous. Very African woman. Wega wake nĩ ibange nĩ ibange wega nĩ harĩa rĩagĩrĩire wa Kenya ya moni yes andũ maramuonaga mena merirĩria ati Ngai umetuacha baba we shesheni hakuwe nawe.